Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo. Muthenya wa mwisho wa mweri wa Julai 2025 no tha cia Ngai no itukuite na wega wake uri o hamwe na ithui ugatukiria gikiro kimwe kinya kiria kingi. Mahinda mokaga na magathie, no Ngai witu ndari kundu athiaga. Wihokeku wake na tha ciake itwaranaga hamwe na aria mamutia. Turarora ibuku ria Ayubu na tukarora morutani maria tungithoma ibuku-ini riri ria ndungata ya Ngai yanyaririkire na igithinika muno ndu wa kwenda Ngai no ndaigana gukana Ngai. No korwo ari mundu murathime na ari na kiria giothe angiritheirie thiini wa muturire, Shaitani ni athire kumucuka mbere ya Ngai na Ngai akira Shaitani ndakuhe rutha uhutie no uhutire kiria ingigwitikiria. Turona ati Shaitani ti kindu giothe thiini wa miturire itu angihutia, ahutagia tu o kiria etikirio. Niki kihutitio thiini wa muturire waku? Ni relationship, ni family, ni mbeca, kana ni wira? Ngoma no ahutirie kiria Ngai amwitikiria kuhutia. Uguo ni ndenda umenye ati onokorwo ni thu itu ni thu ndore ndangika uria ekwenda. Na tondu mariko maratwira ati Shaitani okaga akaiya, akoraga na akonuha. Riria Ngai aheire Shaitani rutha rwa kuhutia kiria Ayubu ari nakio, Shaitani ni kuhutia ahutirie atari na itheru. Mariko maratwira kuma muraini wa 13 wa ibuku ria Ayubu ati na riri muthenya umwe hindi iria ariu na ari Ayubu mariaga na makanywa ndibei kwa muru wa nyina wao uria mukururi, mukinyia uhoro agikora Ayubu akimwira atiri ndegwa ni kurima ikurimaga na mirau nacio ndigiri ikuriaga o au hakuhi. Na wandu wa Sabea macitharikira na macitaha, ndungata nacio macioraga na ruhiu rwa njora. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehere uhoro. O akiaragia ri mukinyia uhoro ungi agiuka akiuga atiri mwaki wa Ngai umite na iguru na wacina ng'ondu na ndungata wari na fiu. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehere uhoro. O akiaragia ri mukinyia uhoro ungi agiuka akiuga atiri akarinde imeyumba mbuto ithatu matharikira ngamira ciaku na macitaha, mathie nacio ndungata nacio maciuraga na ruhiu rwa njora. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehere uhoro. O akiaragia ri mukinyia uhoro ungi agiuka akiuga atiri ariu na ari aku mekuriaga makinyuaga ndibei kwa muru wa nyina wao uria mukuru. No riri o hindi o ruho runene rwahurutana rumite werũ-ini naruo rwahura nyumba iyo koine ciayo inya yamomoka yamagwira makua. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehere uhoro. Shaitani okaga kuiya, kuraga na kunuha. Na ni turona akiiya na kionuha kiria giothe Ayubu ari nakio. Ayubu ni arathimitwo ni Ngai na irathimo mithemba mingi, na gutire kirathimo ona kimwe Shaitani aiguire hinya wa kuhutia. Ahutirie ciothe, akihutia mahiu, maburi, ng'ombe, ng'ondu ona ngamira. Ndatigeire hau, akihutia kinya family ya Ayubu na akiuraga ciana ciake. Akionania karakta yake ni kwananga na kura na makiria irathimo iria Ngai aturathimite nacio. Na no hakoragwo hari ugwati wa gucenjania murathimi na irathimo ciake, tondu kirathimo giothe Ngai atuhete, my brother na my sister, no giture. No Ngai witu ndagitura na irathimo ciake ikoragwo ire hamwe na ithuĩ
gwa kahinda no presence yake ikoragwo iri hamwe na ithuĩ nginya tene na tene. Ayubu ni ahutio na nĩ igerio arahĩtũkĩra nĩgetha onekane kana nĩ ekũruma Ngai, nĩgetha onekana kana endete Ngai nĩ ũndũ wa indo iria arĩ nacio. Hihi nĩ ekũhĩtũka kĩgerio gĩkĩ, ĩkorwo nĩwe we ũhutĩirio wĩra, ũkahutĩrio family, ũkahutĩrio biacara, ũkahutĩrio mbeca ciaku, ũkahutĩrio kĩrĩa wĩna kĩo, nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio kĩu kana gũtũũra complainaga ũrĩa Ngai atakwendete. Ayubu nĩ akorwo nĩ maũndũ maya ekũrespond atĩa. Ngai atũrathime. No nĩ tũmenye atĩ nĩ kũrĩ ũkaga kũũraga, kũnũha na kwananga. No Ngai witũ mwena witũ nĩgetha tũhe muoyo na tũhe muoyo kũna. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ tũtikaraga in a perfect world. Nĩ kũrĩ ngoma ũkaga na akahutia irathimo iria tũrathimĩte nacio. No tũtikanakinya handũ tũgũcenjania na irathimo iria tũhete. Tũrona korwo irathimo cioyo Mwathani we ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga na presence yaku itũraga hamwe na ithuĩ. Ndũigana gũtiga Ayubu ona kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo kĩa iyo. Tũhe courage ya kũrũgama na ũma na gũkwenda ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Kũririkania ũrĩki atĩ ona angĩhutia kĩ ndegũkũhutia na ndangĩhutia Ngai wako. Wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ngai akũrathime wĩ mũrathime na asante sana nĩ ũndũ wa time yako. Ndacokia ngatho. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩo nĩthania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.